Nĩ mwaki ũrĩa ũtigĩte ahuri biacara thoko-ini ĩno ya Gikomba magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka nyũmba-inĩ cia wĩra thoko-ini ĩno na gũtherema na ihenya. Ngari cia gũthima mwaki cuma na ihinda iritũ nĩ amu mĩingĩrĩre ya thoko ĩno nĩ mĩkunderu na gũcũngĩrĩria mwaki ũcio gũtherema kũndũ kũnene hatarĩ na wĩki, gũkũ na kwa ahuri biacara arĩa megwĩkinyĩtie makĩgeria gũthara kĩrĩa o mũndũ angĩhota. Ona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mwaki ũyũ uma mũnene makĩria kũrĩ indo nyingĩ itanahota kũhonokio, mũingĩ naguo ũkĩgeria kwĩgwatĩra kĩrĩa ũngĩonire gĩkĩa kũmateithia kuma kũrĩ ibanda iria ikũhĩaga. Hamwe na ibanda ici makĩriria ciendagia nguo na iratũ gũthũkangio, nyũmba cia ũikaro nacio nĩ ihĩire na gũtiga ingĩ matarĩ na ũikaro. Ũmũthĩ nĩ wa tondũ twatigwo ona tũtarĩ onaki. Kama hĩndĩ ĩngĩ last time twahĩrĩrwo na iwanja tũtirahotete gwaka, rĩu ningĩ nĩ ciahĩa. No na gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, ahuri biacara nĩ monanirie marakara mao igũrũ rĩa kũhauka kwa ũgitĩri thoko-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩthiru. Tarĩu nĩ nginya gũthaa 10 na within 30 minutes Gikomba ĩkohete hakuhĩ gĩothe. Koguo mwaki nĩtũramenya nĩ maguta nĩ petrol aitwo, tumenye petrol nĩ ya maraita na gĩtũmi kĩa petrol gũitwo. Tondũ twarigwo kwa tũkorera ciana citũ, tuna ciana cirathoma, tuna ciana citũ etereire na twakwa tũtwara ciana citũ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augire ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa mekũnyitikana na mahĩtia mwerũ ikinya rĩao kĩwatho. Kama huyo moto ulisababishwa na mtu, huyo mtu lazima ashikwe na apatiwe hukumu kubwa sana kwa kufanya mambo na madhambi kwa wananchi wa Kenya. Kamishna wa Nairobi mwena wa Kamukonji Moses Lilan nĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya wega kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. The cause of fire has not been confirmed. I want to say that investigations are ongoing and we are yet to understand what caused the fire. Naruo rũhonge rwa kũramata mĩtino bũrũri-inĩ kũgerera mũnini wa mũrũgamĩrĩri wao Pius Masai nĩ rugire thirikari nĩ gwaka werũ thoko ĩno. Any firefighter requires a training, and anyone that was involved in this incident and did it in a manner that did not satisfy you, who requires a training, is indeed required for training. Kuma mwaka-ini wa 2009 thoko ya Gikomba nĩ ikoretwo ĩkĩhĩa ihinda kwa ihinda, kuona mwaka-ini wa 2009 nĩ yahĩire mweri wa Januari, mwaka-ini wa 2010 ĩkĩhĩa mweri-inĩ wa kenda, mwaka-ini wa 2012 ĩkĩhĩa mweri-inĩ wa ĩtatũ, mwaka-ini wa 2014 ĩkĩhĩa maita merĩ mweri-inĩ wa 10. Naguo mwaka-ini wa 2015 thoko ĩno nĩ yahĩire mweri-inĩ wa ĩna mwaka ũcio na maita merĩ mweri-inĩ wa ĩtandatũ. Naguo mwaka-ini ũyũ thoko ĩno nĩ hĩte maita matatũ, rĩa mbere arĩ mweri-inĩ wa ĩna, mweri mũthiru na ũmũthĩ, kũrĩa uma nĩguo mwaki ũrĩa mũnene mũno wanagwata thoko-inĩ ĩno. Thutha wakwa nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire gũkũ thoko-inĩ ya Gikomba ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.